Gatho gakwamukira na njira njega muno makiria na guku ni mwena wa makeji kadara guku ni county ni ya Murang'a kuria kurokire nditimurano nene gatagati ka anake na ikaria guku makeji na forithi ugituika rucini rwatene ni kuma na anake aria maguthiete mugunda uria wimukira wa farafara ino ya kuma keno guthie thika magakirikana ni mananathi makuiaga na riria makorirwo maki makihamurithio ni mafitha forithi makauga aiganona ao marauga ni andu eri ni makorirwo makirathwo na kugurara na kuma hau niho kwambiriirie jikaikanio gatagati ka forithi na anake aya makorwo ona magiikaniria mahiga nao mafitha forithi magiikia tear gas na kuria ona kuri na andu amwe marakiuga ni makorirwo makigurara ona njira nguhi njira rito riaku na hihi uhoro uyu wothe kwiriria haha guku ni kwa Inoro TV ikoria tigwo njokeririo muthi toru muthi ri kuma rogaruruku hanini toru rira tuma ku mananathi-ini thigari cia kuu ni ciokire cigerete mwana wa bara cibatiĩ gũkorwo ciĩ thĩinĩ mũgũnda thĩinĩ cioka cigerete mwana wa bara na cioka ciahũra mũndũ ũmwe rĩthathi ithuĩ tũtingĩraga tondũ tũngĩtua gũtara kũringana na gũkũ itũũra rĩrĩ rĩa makeji cash crop itũ nĩ mananathi mayouth marĩa maingĩ percent yarĩ ingĩ tũtikorogo na mawĩra koguo ithuĩ kĩrĩa gĩtũmire tũrakare kĩroko gĩkĩ nĩ gũthiĩ ithuĩ gũtua mananathi gũgatuĩka o ũrĩa tũthire mũgũnda-inĩ tũrĩ aingĩ tũtinoumĩra guo kwĩna arĩa makwĩra kũu na kwĩ arĩa magurarĩra kũu kĩu rĩu nĩkĩo gĩtũmire tũrakare makĩria na kũhĩtia mũno magoka gũtũthũkĩria mawĩra maitũ o kũrĩa twaikaraga kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũrakare makĩria mũno mũno atumia arĩa aingĩ ona ahĩtũki mekũhũragwo rĩrathi na gũtirĩ ũndũ mekĩte na gũtirĩ ihĩtia mekĩtie nĩ ngatho na gũkinyĩria rĩu marĩa ndĩyoneire nĩ atĩ kwĩna andũ aigana ona marĩkĩtie gũteng'erio thibitarĩ nĩ ndona mũtumia uma na nguraro ya rithathi kana hihi tear gas guoko gwake na no kũrĩ na mũtumia ũngĩ onake waguthũkio mwena wa thĩka thibitarĩ ena nguraro mwena wa ngingo akiuga akorwo nĩ tear gas nyũmba no nĩ ũhoro tũgũkĩrũmanĩrĩra naguo ona kuma kwĩ honge cia borithi na kũigua ona kuma kũrĩ aikari makĩria gũkũ mwena wa makeji ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa makeji handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.